Nĩ mahĩtanagia mũno, rĩu niĩ ngakorwo ndirĩ na ũndũ ngoka gwĩ Kush tondũ nĩwe ndoĩ, na ndarĩ na kanamba gake nĩndakanyitĩte, ndamũhũragĩra rĩngĩ akanjikĩria fare ngoka gũkũ ngamakora na tũgathiĩ na mbere na kũina. Na rĩu mamu wanyu na baba wanyu mekũ? Rĩu thaa ici Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Kuroria TV ngakunyita ũgeni muthenya wa umuthi. Niĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau na ngwĩraga nĩ kuka chonjo ka majonjo, na ndagĩka ĩno nĩtwacemania na andũ arĩa makĩrĩ arata a hakuhĩ na mũndũ ũgwĩtwo Cũkũra ya Nairobi, no manjĩra ũmũthĩ makĩrĩ aiki tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, ndũgũ yao na Cũkũra ya Nairobi ĩkinyĩte haha, hihi nĩkĩ gĩgĩthire na mbere, ngurubu ĩyo ĩkĩrĩ ho kana ndĩkĩrĩ ho. No mbere ndaya nĩ matũgeithie na agĩtwĩre hihi gĩkundi gĩkĩ kĩao nĩ gĩkĩĩtaga atĩa. Karibu sana. Thengiũ mũno mũndũ wĩtwo Kũrũria na nĩ ũndũ wa chance ĩyo wagĩtũhe haha platform yaku. Wa mbere nĩ gũcokeria eroreri ngatho na ndĩmũgeithie mũno. Niĩ haha marĩtwa njĩtagwo Kuria wa Heneri. Andũ nĩ manjũĩ na andũ manjũĩ tũkĩina na Cũkũra ya Nairobi, na ĩno nĩyo mbũgi ĩrĩa tũgĩthiaga nayo. Maũndũ nĩ maritũhire, rĩu thaa ici mũndũ athiaga agĩcenjagia mbũgi tondũ rĩu rĩ, maũndũ moma rĩ, nĩ kũra andũ moraga. Rĩu ona timu ĩrĩa twarĩ nayo rĩ, aingĩ rĩ, nĩ nĩ kũrĩ Cũkũra ya Nairobi na Cũkũra cia Nairobi. Rĩu Cũkũra cia Nairobi ciothe rĩ, kũu itawanyikĩte, gũtirĩ mũndũ ũkoragwo ũrũgamĩte harĩa arĩ, tondũ rĩu o mũndũ ona thĩna rĩ, na nĩwona hĩndĩ ĩrĩa okorwo nĩ ta Cũkũra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo twĩ nake tũkĩambĩrĩria maũndũ marĩ mega. No tũtiugaga nĩ mũru na nĩ tũmwendete, tũtirĩ thĩna nake, no kĩrĩa kĩarĩ gitũ nĩkĩo aregire kwĩhokeka nakĩo na nĩkĩo twatawanyikire, no hatirĩ thĩna, gitũ kĩrĩ o njĩra, no tũtimũmenaga na tũtimũmurumaga. Kĩu kĩrathimo tokorwo kĩarĩ gĩake, Ngai witũ no arĩtũhe gitũ, nĩkĩo twacokire thutha ũguo. Na nĩ mũkoretwo gũkorwo hihi mũkĩaranĩria nake kana nĩ mũranĩria nake mũkaiguana? Twanaranĩria no rĩngĩ Cũkũra kĩrĩa ekaga rĩ, andũ okorwo matiũĩ Cũkũra rĩ, Cũkũra nĩ mũndũ wa mũtwe mũthũku. Na Cũkũra nĩ mũndũ ũngĩikara ũguo na onake ananjĩra ndĩ mũgũrũki, onake no mũgũrũki nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩmwe. Cũkũra ona nĩ ũndũ wa mangamu kana nĩ ũndũ wa kĩ kana nĩ ũrĩa twagĩikaraga kĩara-inĩ, nĩ tũgũbanga rĩmwe ihinda rĩega. Ningĩ we mũgĩciria atĩ maũndũ no ũguo rĩ, ũgakora ningĩ rĩ, nĩ abandũkire arora njĩra ĩrĩkũ. Rĩngĩ nĩ tũgetha nginya kamũcara ũguo, agĩũka kwagĩrĩra rĩ, ai agatomboka agathiĩ kwĩ wife, nĩ ũrona? Na tondũ ndarĩkĩenda kũhutia wife rĩ, akahũthĩra nginya icio ci citũ, no nĩ tũĩ no cigũgĩũka, no tũtikoragwo na thĩna nake. Na cũkũra no mũgũrũki o ta niĩ, tondũ ona niĩ anjĩraga ndĩ mũgũrũki, njũkaga ngĩcokaga kĩara-inĩ, ngoka ngĩcokaga kĩara-inĩ, no we nĩ tondũ ena platform ĩrĩa nene. We ũcokaga kĩara-inĩ nĩkĩ? Njokaga kĩara-inĩ tondũ ndĩ na platform yakwa bado nĩ hĩndĩ tweyũkagĩrĩria, nĩ ũrona? Andũ aingĩ matũĩ gũthiani nake, kũrũga tũgakena ũguo, no ona kuma rwĩmbo rũrĩa andeire rwa mbere nginya thaa ici ũmũthĩ ndirĩ ndaina, ti nyĩmbo itarĩ. Atĩ rwĩmbo rũrĩkũ? Tiga rwĩmbo rwa hau ũrĩ na mũrata mwega, tiga icio ahotire kũni support kuma rĩrĩa twamenyanire gũtirĩ rwĩmbo rũngĩ ndanaruta. Na nĩ tondũ ona kana ndanaruta igatigwo kwa producer ikarega kũrĩhĩka. Rĩu mbũgi ĩno yaku ĩno mwĩnayo haha ĩ mũikaraga nayo kũ? Tũikaraga gũkũ Gĩthũrai twĩ majeci, tũikaraga gũkũ mũtaa, gũkũ gũkũ ũguo. Ĩni. Gũkũ ũguo nĩ gũkũ ũguo yani rĩrĩ, gũkũ guothe. We ndũrĩ, tũtirĩ gĩtara ithuĩ. Gũtirĩ handũ, mũtirĩ handũ mwĩtaga mũciĩ kana handũ mũthiaga gũikara? Aca, gũtirĩ handũ twakombora nyũmba rĩngĩ thĩna woka yahingwo rĩ, Rĩu ona mũndũ agĩthiĩ kumagara ũguo rĩ, na nĩwakĩmenya bũrũri ithuĩ tũthiaga tũkĩ hustle hustle ũguo rĩ, nĩwona ta thaa ici ũrĩa maũndũ maritũhĩte rĩ, onao andũ gũkũ marauga matirĩ mbia rĩ, rĩu nĩ ũgoka wona cia kũrĩa rĩ, Gĩthũrai para ũgakoma, ona acio me kũu rĩ, no matũire. Arĩkũ? Ĩ ona arĩa mana nginya a Kasabuni, arĩa othe yani managerera moko-inĩ, tondũ haha Gĩthũrai round ĩno yothe, jeshi ĩrĩa yanaingĩra mbugi-inĩ ya cukura cia Kanairo nĩ nyingĩ. No rĩu andũ acio rĩ, ũmenye reke ngwĩre, ta niĩ no anga ndĩna kanyamũ, ona ndĩna talent nĩ agũkũhũrĩra tondũ rĩu ararigwo kũmũteithia nakĩ. Okorwo nĩ ta kamacini gaka nĩ hĩndĩ karacokire, nĩ wona, mbugi ĩno ĩrambi gũka, ũyũ nĩ aracokete nginya kĩara-inĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtamũĩ ũyũ nĩ Ndingo, ũyũ nĩwe mwana ũrĩa wa mbere kũingĩra gĩkundi-inĩ gĩa cũkũra cia Nairobi. Ona aya nĩ arĩa meyũmagia gũkũ Gĩthũrai. Ona ta ũrĩa wĩ mũico no mũndũ wanahinyĩrĩrio na nĩ mũhunjia na onokorwo nĩ ageria maũndũ macio maingĩ. Koguo rĩ, mbugi ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ rĩ, habataraga tu o kwĩyũmia tweterere mũthenya witũ tondũ harĩa twĩhokete rĩ Mũngĩenda kwĩra cũkũra atĩa? Tũngĩenda kwĩra cũkũra okorwo wĩna mbeca ũtigĩtie ũtũhe ona ithuĩ twambe twĩrere na tũrĩe kana tũikare wega na to nginya ona cũkũra bado atũteithie, nĩtũramenya gũtiagaga andũ a wendi mwega onawe kũrũria ũkinyĩte hau wana support wo rĩngĩ ũguo nĩ ta kĩengei ũguo na bado we tondũ nĩmũnyitanaga na kĩengei ũkamwĩra niĩ ndiarĩ ũru na nĩndĩmwĩraga pole mũno kũndũ guothe ndanathiĩ. Tondũ tiga nĩ kũnyitana na mũndũ mũru, ndingĩahotire kũruma mũthuri ta ũcio. Okorwo hau hangĩarĩ o kĩrathimo gĩakwa no hatikĩrĩ thĩna. Wega Ngai witũ nĩoĩ nĩ nda, yani ũndũ ũcio ti kwĩyendera, no thĩna. Nĩwona wĩna thĩna, wĩna thĩna ona ũngĩrĩa ũrĩe mai maya ma bunda maya me haha nĩ ũkũrĩa tondũ wĩna thĩ, tondũ wĩna thĩna. Rĩu mũndũ wĩna thĩna ekaga ũrĩa nginya ũrerwo, ũkĩonaga kĩrĩa mani gĩgũkiuma. Ona mũndũ nĩ ambindagwo ũkahenania nĩgetha nginya ũrĩe. Ona koguo wĩna thĩna rĩ, gũtirĩ ũndũ ũtangĩka. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e thĩna-inĩ no agerie kũmũmĩrĩria atĩ ũke ũtinde ũkĩnjĩra no ũkagĩra. Ndingĩgwĩtĩkia niĩ ngetĩkia kwagĩra, kwagĩra nĩ ũgoka. Tondũ rĩu rĩ, rĩu rĩngĩ wĩraga mũndũ nĩ atĩ nĩ ũgũkwagĩra, we wacoka warora nginya cai ũnyuaga no nginya wĩhake nĩgetha ũnyue cai, no nginya wĩhake nĩgetha ũrĩe, na ti kwenda gwaku ona ithuĩ no twende kwĩhakaga maguta, ona ithuĩ no twende gũcenjia. Na andũ arĩa matindaga magĩtwĩra atĩ twatigirwo nĩ cũkũra Nairobi, ithuĩ cũkũra nĩwe watũtigire ti Ngai. Mũndũ nĩ mũndũ, onake ehokete o Ngai, onake ti atĩ kau nĩ gakai kanini, gũtirĩ gakai kanini. Ithuothe tũrĩ andũ a thĩ, onake, ona agĩkaga atĩa, ona kana aneka atĩa, ona kana anarĩa citũ, ona kana anarĩa ciao, we bata nĩ oĩkaine anarĩa ciothe, ũcio nĩ, icio nĩ ciake na tokorwo icio nĩcio ciabangĩtwo, Ngai nake atũhe mwena ũngĩ, no niĩ ndingĩenda kwaga kwĩhokeka. Ĩni. Okay, no mũkorwo mwĩna namba ya thimũ ĩrĩa mũhũthagĩra? Twĩna namba ya thimũ kũrũria, no gathimũ nĩ tũgũcokia, no namba ĩyo nayo no tũgũcokia, nĩ gathimũ karorire, arabu ona ti kũra, hatirĩ bata wa maheni, nĩ gũkarĩa, nginya nĩ tũigagĩrĩra nginya ga speaker ta gaka ũgatwara harĩa ũgeti merĩ mũkarĩa, rũciũ rĩ ĩkeiga, nĩwona, koguo no tũgũcokia, ĩni. Rĩu mbũgi ĩno yaku rĩ, na ũyũ wanjĩra ĩtagwo atĩa? Etagwo Deacon, na nĩ ũrakĩmenya kanitha ũyũ witũ ũkoragwo kũhonoka nĩ ngiri na kũgwa nĩ ngiri na magana matano. Nĩgetha rĩrĩ ona mahonoka ũmwe ithuĩ tuona cia irio rĩ, tũkaga kũingĩra wĩra wiki ng'ima, ĩĩ nĩ tũkerĩra icio ciathira rĩ, tũgacoka tũgetha ingĩ. Ĩĩ. Kĩrĩa tũgeithie tũgeithie. Ĩĩ niĩ ha marĩtwa makwa niĩ ndĩmwĩre njĩtagwo Deacon, ĩĩ kana Mbũrũ na niĩ nĩndamũgeithia mũno, ĩĩ niĩ ndĩmwĩraga ona niĩ ndarĩ harĩa gĩkundi-inĩ gĩa Cũkũrũ ya Nairobi, ĩĩ na rĩrĩa athire ũguo agĩtũtiga twatigirwo na Kuria wa Henry, ũyũ nĩwe tũraikaraga nake gũkũ 44. Na bado niĩ ndacokete kũrĩa kĩara-inĩ taũni hĩndĩ ĩrĩa ga speaker gaka gaitũ konire accident, ĩĩ no rĩu nĩ tũracokeria Ngai ngatho tondũ bado nĩ tũrathiĩ bado tũgĩcokagĩrĩra o ũrĩa twarĩ kĩgoco-inĩ. Atĩrĩrĩ, waumĩte kũ ũgĩũka kĩara-inĩ? Niĩ ndaumĩte Thĩka ngĩũka kĩara-inĩ. Nĩkĩ gwathiĩte na mbere? Nĩ mbeca cia school fees ciagĩte, arabu mami na daddy nĩ mahĩtanagia mũno, rĩu niĩ ngakorwo ndirĩ na ũndũ ngoka gwĩ tondũ nĩwe ndoĩ. Na ndarĩ na kanamba gake ndakanyitĩte, ndamũhũragĩra rĩngĩ akanjikĩria fare ngoka gũkũ ngamakora na tũgathiĩ na mbere na kũina. Na rĩu mamu wanyu na baba wanyu mekũ? Rĩu thaa ici ndiũĩ kũrĩa makoragwo, no niĩ njũĩ makoragwo Thĩka. Nĩ marĩ magwetha? Ĩĩ matirĩ manjetha. Na we no wende gũcoka kwanyu? Ĩĩ niĩ no nyende gũcoka gwitũ. Kwanyu nĩ kũhaca Thĩka ha? Thĩka Kĩandutu. Ĩĩ. Koguo mamu wanyu matirĩ magwetha rĩngĩ? Matirĩ manjetha. Na umĩte kũ wĩna mĩaka igana? Ndaumĩte kũu ndĩna mĩaka ĩtano, ngĩcemania na Akuci Thĩka makinya mena cũkũrũ ya Nairobi, tũgĩthiĩ nao na thaa ici ndĩna mĩaka 13. Waumĩte na mĩaka ĩtano? Rĩu kĩara-inĩ nĩkĩ wĩkaga kĩara-inĩ? Kĩara-inĩ no kũhaca ũguo twĩna Kũhaca kuci. kĩ? Gwetha cia mũcombero tu twĩna kuci haha. Ngamu ũhũthagĩra? Aca ndihũthagĩra kĩndũ niĩ. Ona kĩ? Aca. So ũkomaga harĩa raunda o mũthenya o mũthenya? Ĩni. Eh? Ngomaga hau rũcinĩ tũgacemania na Kush. Rĩu ũngĩtwarwo kwa mamu wanyu no ũririkane nĩkũ? Kana kwanyu no ũririkane nĩkũ? Ĩni no ndirikane gwitũ. Ũregaga gũcoka nĩkĩ angĩkorwo nĩ ũririkanaga? Eh, ingĩcoka nĩ ngũthiĩ kũingatwo. Rĩu nyonaga kaba haha itaraingatwo. Magũkũingata nĩkĩ na rĩu wĩ mwana wao? Makĩhũranagĩra dadi witũ akaiga ndaranyenda nake mama akaiga athiĩ kwĩ dadi nake dadi akaiga ndigathiĩ gwake. Rĩu mũndũ augaga nĩ egũthiĩ kwao ningĩ magathiĩ makaga gũka ũguo. Koguo rĩu we ndũngĩenda gũcoka kwanyu? No nyende gũcoka. Nĩ ũrakiuga nĩ ũkũhũrwo nĩ mamu wanyu kana baba wanyu? Kana thĩna nĩ gũikanĩrio? Nĩ mũrĩ andũ angĩ mũrĩ brother sister kana waciarĩtwo ũrĩ wiki? Ĩhĩ ma sisters nĩ manene na makoragwo atatũ na gũtirĩ mũndũ ũikaraga kũu. Nao nĩ wĩ kũrĩa manene matigwethaga? Aca, ũmwe akoragwo Nyahururu na acio angĩ erĩ me Mũrang'a. Marĩtwa maku nĩ uga nĩ marĩkũ? Niĩ njĩtagwo Moses Mbũrũ. Sawa, thank you mũno mwĩroreri, ngwĩciria nĩ wakĩigua rũgano rũu rwa andũ aya na ngwĩciria kanamba nĩ watũhe? Eh, ndinamũhe kanamba kanamba ka mia nĩ 0794 366 715 0794 366 715 na ndĩmere kũrũria matigatũmene matwende o ũguo mũthenya witũ no ũrĩkinya no twĩcenjia gũtirĩ rĩmbo ya thĩna ndĩtũraga. Ningĩ ona ũmũthĩ no wage o ũrĩa ũrarĩa gĩtheri, o ndeno ĩrĩaga gĩtheri-rĩ, noyo nginya nyama ihinda rĩakinya ĩkaga atĩa. Koguo rĩu wega no kũiganĩra na maũndũ mothe, na Ngai wa muoyo amũrathime na agwĩke wega onawe, na ona mafansi maku bado ũrĩa akoragwo na kanitha nawe, kanitha kau gaku gakoragwo na kana nĩ ũrakahingire? Ũka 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 kuhĩrĩria kuhĩrĩria. Atĩ kanitha waku wĩtagwo atĩa? Wĩtagwo The Almighty God Church. Ũkoragwo kũ? Koragwo kũrĩa mwena wa Kamaĩ, harĩa thukuru wa Vendera Mini ya rũgongo. Ũrahingire nĩkĩ? Ndihingĩte no thiaga na mbere. Ĩĩ. Wĩna acirika? Ĩĩ ndĩna acirika. Ndĩna acirika 25 so far. Mokaga o Sunday o Sunday? O Sunday nĩ mokaga, no nĩ ũkoraga rĩmwe nĩ moka 20, angĩ magoka 15 no matithiaga thĩ wa hau. Ta rĩu we nawe nĩkĩ ũreka kĩara-inĩ na nĩ kũhunjia ũkĩhunjagia? Niĩ no kũnyitanĩra nao kũhunjia Ngai o ũguo tũrathiĩ tũkĩthiaga ũguo ngathiĩ ngahe andũ kiugo. O koguo warĩkia nĩ ũgũcoka kĩrĩa kũhunjia? Gũcoka o kũhunjia. We ũkomaga kĩara-inĩ? Aca niĩ ndikomaga kĩara-inĩ. Niĩ nĩ ngoragwo na gwakwa gwa gũkoma. Rĩu niĩ ũguo tũrathiĩ ũguo tũgathiĩ makaina na niĩ ngahe andũ kiugo. Na tondũ kiugo nĩ kĩrĩa gĩ thĩiniĩ waku. Kiugo ti ngari kana gũthera ona kana gwĩkĩra thuti. Kiugo kĩrĩa kĩraima thĩiniĩ wa mũndũ kĩu nĩkĩo gĩteithagia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ĩni. Wow, thengiũ mũno. Ũyũ nake nũ? Ũyũ nake no kamwana kangĩ ũguo best ya Deacon nake ara nĩwe Ndũkĩgeithanie. momanagĩrĩria na ũcio. Geithania harĩa. Nimewasalimia. Hiyo majina yangu ni Sam Ndongo Mwangi. Unaitwa? Sam Ndongo Mwangi. Umetoka wapi? Nimetoka nimetoka na tuna hapa Murang'a. Na mbona ulitoka home? Nini mama yangu na tulikuwa na tumechangwa na sister yangu na huko Murang'a. Sasa mama yangu na nini country alikuwa ameenda country. Sasa sisi tulikuwa tunaendanga shule. Sister yangu kututesa na alikuwa anatutesanga. Alikuwa anatupatianga hadi chakula. Mimi nikakujanga huku Nairobi mpaka brother yangu anakuanga tu hapa Raunda. Nikapatananga na Kush. So wewe unaweza taka kurudi home? Mimi naweza taka kurudi home. Unajua home kwenu ni wapi? Na mbona hujaienda huko home? Nina sister yangu anatuchapanga vibaya. Sister yako anaitwa nani? Ni Dango Wanjiko. Alice Wanjiko. Oh. Sawa. Thengiũ mũno mwĩroreri tũgũkinya mũthenya wa ũmũthĩ tũkiuma na jeshi ĩrĩa yarĩ gĩkundi-inĩ gĩa Cũkũra cia Nairobi na nĩ njĩtagwo Njonjo wa Kamau. Until next time, bye bye.